O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai niguo baba wi mutheru Ngai niguo Ngai ni utukirireirie mawihia na mawagano niguo mwathani ni ungiri guturaga ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria mũiguĩre wa maũndũ, Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria, Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.
kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtira nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wĩ mwagĩrĩru we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ mũigua-tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũtũhotanagĩra mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, ũtũririkanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme,
na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti therũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno we Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, na ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda, no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ.
utiri gutura muoyo ithuothe no turikoma no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na manaroho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria. Kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ. Ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩĩri na mahũa agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesũ mũthamaki wa thamaki. Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgoca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria. Ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie.
Ngai wakwa mwathani wakwa Uyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio, nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao, theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩo. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga, ithuĩ ti indo twethaga, nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo, arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na rĩo gũtũteithia kuohora. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩorotetwo nĩ moko maingĩ, nĩarĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari, twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu, kĩmwĩra Jehoshafatu, mbara ti yaku, niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ, gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ. Ti ũingĩ wa andũ aretha, araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Noguo nĩguo kũrĩ. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho. Ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara,
Jehova wigocithie, wionanie Ngai, tondu wi mutheru na wi mutugi, tondu wi muigua tha na wi mwihokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndekĩra ũira wa ũtoorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake. Ũmũtooranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũũgĩria. Wĩ ũtooragia mĩhianano yothe, wĩ ũtooragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtooragia ũhinga wothe, nĩ ndakwĩinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirie godira, yaro
Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri wi munene Ngai wi mutheru Ngai nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawagano nĩ ũngĩrĩ gũtũraga nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera matiarĩ na lawyer gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao metereirie ũrĩa kũngĩtuo ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ nĩ akũmenyereire na Ngai witũ nĩ agũtugĩte. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai na ngetigithũkania na mehia ma thĩ ĩno. Ngamathũra mũno, ngenda Ngai witũ mũno nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ igũrũ rĩakwa. Ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ngatua matua mega na marũmu kũrũmĩrĩra uge wa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Niĩ ona ingĩcenjia na ngarũrũke, kiugo kĩa Ngai witũ gĩtingĩcenjia ona gĩtingĩgarũrũka. Andũ ona mangĩcenjia na magarũrũke othe, Ngai witũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa tũnyitanagĩra nawe, ũtungata ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe, tũkenie Ngai witũ hamwe, nĩgetha tũgĩe na ciande cia kũrĩranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai witũ, nĩgetha tũgocithie Ngai witũ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ aromũtũria na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na wega wa Ngai witũ ũtũkinyĩrĩre, na wega wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ, na wega wa Ngai witũ ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre nawe na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gwĩtĩkia Ngai, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩrĩa tũthiaga nayo na mbere na ũrutani witũ wa Jeremia, no nĩndĩretĩkia wona twahoya nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wayo tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na Jeremia harĩa twatigĩire mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩgetha tũhote gũtungatwo nĩ Ngai na wega wa Ngai ũtũigane. Rekei tũhoe ariũ na arĩ ithe witũ na twĩtĩkie hamwe. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, na wĩ Ngai hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, nĩ wega nĩ gũtwĩhokera wĩra ũyũ, nĩ wega nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie gũtungatwo nĩwe, twĩrirĩirie Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrĩithio nĩwe, twĩrirĩirie wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, Ngai kĩgongona kĩa matũiguĩrĩre tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, ona Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndaneana igongona ici moko-inĩ maku, reke igũteithie na ikũgocithie. Igongona ici niwe mwene cio, niwe ũtũhete wĩra na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Ruta wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega,
ututongorie maundu-ini mothe na wega waku ureke tuigane. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe turanyitanira nao, aria turaruta wira nao wabici imwe, aria turaruta wira nao wotungata, aria Ngai kigongona kia matu-ini turaruta wira nao wa gutwarithia wira uyu waku na mbere. Ritwa riaku rirogocwo iguru riao, na ni tondu wa utugi waku Ngai kigongona kia ma. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, tukithie na mbere na guguthaitha na gugwitikia muno, itikira gukorwo wi Ngai witu. Maundu maria tugukwariria Ngai wakwa mwathani wakwa, reke makorwo me maku magutiithie na makugocithie. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gitutongorie. Twarana na ithuĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tuiguĩrĩre tha we ũthambagia na ũgatheria igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũtheragia nayo nĩ tondũ wa kuoherwo kwa mehia. Tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tuiguĩrĩre tha na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ thĩ ĩno tũtiĩtũũra. Ihinda rĩa kũmĩehera no rĩrĩkinya, twende kana tũtiende no tũrĩkoma. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũũra wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũũra wĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũtũũra ũrĩ ũhotani witũ. Tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na waganu wa ũici, waganu wothe wa ũmaraya na ũtharia, waganu wothe wa gũcumĩkĩra indo ciene, waganu wothe wa kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtigithũkanie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũtigithũkanie naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe mũrathamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aya tũgomanĩte nao wĩra-inĩ ũyũ waku, aya tũgomanĩte nao moimĩte ituri ciothe cia thĩ. Jehova wĩgocithie igũrũ ritũ, wĩonanie igũrũ rĩa andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Jeremia na tũgathoma mũno, na tũgathiĩ na na karohayo karenda kũngia, na tũgathiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũgathiĩ na mbere gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maya ma rũcinĩ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, no tũtanakinya kũingĩra Jeremia-inĩ harĩa twakinyĩtie ũhoro wa ũrutani witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 kamũraini ka 20. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhonokia na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwendaga tũingĩre ihoya-inĩ na ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 14 kwambĩrĩria kamũraini ka 20, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya na tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai. Na no ndĩretĩkia no ũkuga tũkinyĩte Jeremia cigana, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, no tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta na twĩtĩkie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũgũkorwo ũrĩ ũrutani na ũrĩ mahoya ma gũthaithana, nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tũngĩtuĩka andũ akumbũraga ndagĩka na ithaa, Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũruta na gũtũthomithia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, na twĩrirĩirie gũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Jeremia 14 mũraini wa 20, na no kiugo tũhĩtũkĩire ho, no nĩkĩo ndĩraigua
roho wa Ngai akiningĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩtũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩtũkwĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩtũkumbũra waganu witũ. Nĩnjũĩ nĩwaganĩte. Nĩnjũĩ nĩwĩkĩte maũndũ ma ũru. Nĩnjũĩ nĩwĩkĩte maũndũ me magigi. Wee-rĩ, ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũraganĩte. Ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũtharanĩtie. Wee nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo. Ndũngĩaga gũkorwo nĩ ũiyĩte. Wee Mwathani arogocwo. We mũthuri ũyũ ũreita mũthuri wa kanitha wĩ mũici na wĩ mũragani na wĩ gĩtharia, gũtirĩ mehia ũtarĩ thĩinĩ wamo. We mũtumia ũyũ ũreita mũtumia wa kanitha wĩ mũici, wĩ mũragani na wĩ gĩtharia, gũtirĩ mehia ũtarĩ thĩinĩ wamo. We mũirĩtu ũyũ ũretwo gĩkeno nĩgetha ũkenie Ngai, wĩ mũici, wĩ mũragani, wĩ gĩtharia, roho-inĩ wa ũmaraya ũrĩ oho, na Ngai witũ nĩ abatarĩtio nĩwe. Mwanake ũyũ hau ũrĩ-rĩ nĩ wĩũĩ. Ona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ũĩ kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ kũninana, nĩ ũĩ kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ kũragana. Ndagũthaitha ũtige. Mũtumia ũyũ kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ kũninana, ndagũthaitha ũtige. Mũthuri ũyũ kũrĩa ũbangĩte gũthiĩ kũgera ngero, ndagũthaitha ũtige. Tondũ ihinda nĩ ithiru rĩa kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩho, na nĩ ikinyu rĩtigarĩte ihinda inyinyi. Nĩ wega ũigue mũgambo ũyũ, ũgarũrũke, ũtigane na mehia na mawaganu maku, ũtigane na mbara iria wĩ nacio, ũtigane na ũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo wĩra-inĩ wa Ngai, ũtigane na waganu wa mĩthemba yothe. Meciria maku-rĩ mahanĩte ta mathirĩte, mahanĩte ta makuĩte, ona ndũrĩ ũndũ wĩciragia mwega, ona ndũrĩ ũndũ wonaga mwega, ndũrĩ ũndũ wĩciragia ũngĩka mũndũ wega, wĩciragia ũrĩa ũngĩnina, wĩciragia ũrĩa ũngĩng'aũrania. Nĩ ihinda rĩa kumbũra na nĩ ihinda rĩa kũregana na mawĩhia na mawaganu marĩa twĩkĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũtherie, na Ngai witũ atũririkane, na Ngai witũ atũhotanĩre. We mũtumia ũyũ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkundĩkĩire gacuka, mũndũ ũkundĩkĩire tũkundo, no kũiga harĩa mũkuonanĩra-rĩ no ũkũmũgera ngero. We mũthuri ũyũ no kũrĩ mũndũ wĩhĩtĩire. We mwanake ũyũ no kũrĩ mũndũ wĩhĩtĩire. No kũrĩ ũndũ ũbangĩte wa waganu, no kũrĩ ũndũ ũbangĩte wa ũici, no kũrĩ ũndũ ũbangĩte ũtarakenia Ngai. No rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩaku umbũre waganu ũyũ, nĩ ihinda rĩaku umbũre mehia maya, nĩ ihinda rĩaku umbũre mehia maya, tondũ waga kũmoimbũra ũgũkua namo ũkahĩe. Na Ngai witũ nĩ arĩ na tha nawe. Ngai witũ nĩ arĩ na wĩhokeku na ngoro ĩno yaku. Nĩwe ũmĩroretie gwa Shaitani, nĩwe ũmĩroretie kwa ndaimono. Ngai witũ nĩ arĩ na trust nawe na mwĩrĩ ũyũ waku. Nĩwe ũneanĩte ũtuĩke ithaga rĩa ngoma, nĩwe ũneanĩte mwĩrĩ waku ũtuĩke ihũa rĩa Shaitani. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Nĩ wĩrĩgĩte gwĩciria mũndũ wega-rĩ, wĩrĩgĩte gwĩciria mũndũ meciria ma thayũ-rĩ, wĩrĩgĩte gwĩciria mũndũ ũndũ mwega umanĩte na kũrĩ Ngai-rĩ, ngoro yaku-rĩ ĩrĩgĩte gũthugunda maũndũ mega-rĩ, ngoro yaku ĩrĩgĩte gũkenia Ngai-rĩ, ngoro yaku-rĩ ĩrĩgĩte gũikara ĩna thayũ-rĩ, ĩikaraga ĩtũkũyanĩte nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ĩtitikanĩtie. Naguo mwĩrĩ ũyũ waku ũmbĩtwo ũgatuĩka hekarũ ya Ngai. Hekarũ ĩno nĩ theru, hekarũ ĩno nĩ thambie na thakame ya gatũrũme. Hekarũ ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte maathani-inĩ 10 ma Ngai, kana nĩ kũrejectwo ĩrarejectwo nĩ maathani 10 ma Ngai nĩ tondũ wa waganu ũrĩa
wikirite hekalu-inĩ ĩno ya Ngai. Nĩ ihinda rĩa kumbũra waganu witũ, nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩ nĩegũtũigua. Nĩ ihinda rĩa kumbũra waganu witũ, we Jehova. Ti itherũ nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No nĩ twahoya Ngai ũtũririkane na ũtũiguĩrĩre tha. Ngoro ici citũ ithugundaga ũrĩa ikũninana, meciria maitũ meciranagio ũru, mĩario itũ tũkĩaria na nĩmĩ citũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Maũndũ mothe rũrĩmĩ-inĩ rwitũ rumaga maũndũ marũrũ, maũndũ ma kũhurunja, no ti maũndũ ma gũcokanĩrĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tuoka mbere yaku nĩgetha tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ. Matũ maitũ maiguagwo maũndũ ma ũrathoni, nĩmĩ citũ ciaragio maũndũ ma ũrathoni, moko maitũ gũtirĩ wĩra mangĩruta mahinyie, nĩ kũhurunja mahurunjaga. Meciria maitũ meciragio meciria mathũku, ngoro citũ ithugundaga tu o maũndũ ma waganu. Na ngoro icio ririkane nĩ ciarĩirio nĩ Mika atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Meciria gũtunyana mĩgũnda makamĩtunyana, meciria gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa magacitunyana, meciria gũtaha ciana cia andũ magacitaha. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumbũra, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, tondũ nĩ kũrĩ na nyũmba ũtunyanĩte ya mũtumia wa ndigwa, tuĩka wa kũmĩcokia. Nĩ kũrĩ na indo ũregete nacio cia ciana cia ndigwa, tuĩka wa gũcicokia. Nĩ njũĩ mũrũguo nĩ akuire, no ihĩ icio ingĩ maciaranĩirwo nacio cikĩingata mũtumia ũrĩa wahikĩte mũciĩ ũcio. Nĩ umbũri tũroimbũra, nĩ wega ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, uge ti itherũ niĩ nĩ ndaingatire mũtumia my brother nĩ tondũ nĩ akua na arĩ na ciana 3. Ruo rũrĩa rwĩ na mũtumia ũyũ nĩ rũingĩ, thĩna ũrĩa wĩ na mũtumia ũyũ nĩ mũingĩ, no nĩ ngwenda gũkwĩra tondũ nĩ ihinda rĩa kumbũra, ĩtĩkĩra kumbũra mehia maku na mawaganu maku, nĩgetha Ngai akũiguĩrĩre tha, nĩgetha Ngai akinyanĩrie wega na ũtugi wake igũrũ rĩaku, tondũ nĩ Jehova tũrera nĩ tũkumbũra. Ti itherũ Ngai nĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia, ona tũkoinanga maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, tũkwĩre maũndũ marĩa twĩkĩte, nawe ũtuĩke wa gũtũrekera, no tuĩke wa gũtũthikĩrĩria, no tuĩke wa gũtwamũkĩria twakaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ tũkumbũra waganu witũ, we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Maithe maitũ gwitũ mĩciĩ-rĩ nĩkuo kwageragĩrwo ngero, nĩkuo kwarutagĩrwo magongona mogo na ũragũri, nĩkuo kwarugagĩrwo njohi cia mĩratina. Tũkumbũra mehia maitũ marĩa matũtindĩkĩte magatũkinyia mũthia, nĩ tondũ wa maithe maitũ, nĩ tondũ wa aciari aitũ a tene, na twoimbũra Mwathani ũtũiguĩrĩre tha, ũtũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, ona ũtũme twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Thayũ waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Tũgĩthiĩ na mbere mũndũ athugunde meciria make, ona ũthugunde ngoro yaku, ũririkane waganu ũrĩa waganĩte, ũririkane mehia marĩa wĩhĩtie, ũririkane mehia ma kĩmerera marĩa magũcokagia na thutha, nĩgetha tũmoimbũre mbere ya Ngai. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ we nĩ ũragĩte mwana ũmwe, ciana 2, 3, 4. Nĩ njũĩ we niwe woragire mũthuri guo, niwe woragire mũthuri waku, niwe woragire mũtumia waku. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩkĩte me magigi, nĩ ihinda rĩa kũmoimbũra. Niwe waingatire mũka wa mũrũguo, niwe waingatire mũtumia wa your son, niwe wagiririe mwarĩguo ahikĩre mwanake ũcio. Nĩ waganu wĩkĩte na nĩ ũrakarĩtie Ngai. Niwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kwananga mũciĩ waku, niwe wĩingĩrĩte mehia-inĩ ma waganu wa mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ ngwenda wĩthagathage tũgĩcokereria ndagĩka nyinyi,
umbũre mehia na mawaganu maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmagweta, tondũ twoiga nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ egũtuohera na nĩ egũtũtheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Hallelujah. Nĩtwaiguanĩra wĩthugunde wĩyũngũrũrie nĩgetha ũtamũke mehia marĩa ũramenya nĩwe wĩkĩte na nĩmo magiragia mũciĩ waku ũthereme, nĩmo matũmaga maũndũ maku na wambatĩra ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana ũrĩa mũnyinyi, ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ, ũgakora nĩ ũracokio na thutha nĩ mwana wa gatagatĩ-inĩ, na ũgakoraga maũndũ marĩa wĩkĩte wĩ mũtumia no mo mwarĩguo areka, maũndũ marĩa wĩkĩte wĩ mũthuri no mo mũrũguo areka, maũndũ marĩa matagocithagia Ngai marĩa wekĩte wĩhithĩte nĩ mokĩte kumbũka na njĩra ya rũciaro rwaku. Ngai witũ atũteithie, tondũ nĩ ihinda ritũ twĩneane kũrĩ Ngai, tũkiumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtongoretio nĩ ibuku rĩa Jeremia 14 mũraini wa 20. Nĩguo ratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, mĩciĩ-inĩ itũ rĩ nĩ tũitĩte thakame, mĩciĩ-inĩ itũ rĩ nĩ tũrutĩte magongona matangĩkũgocithia, mĩciĩ-inĩ itũ rĩ atumia aitũ rĩ na airĩtu aitũ rĩ nĩ marutĩte nda na makoragana. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ tũrenda kumbũra mehia maya, nĩ tũrenda kumbũra waganu ũyũ, nĩ tũrenda kumbũra mehia maya, tondũ mehia maya nĩ matũgiĩte mũno, nĩ matũnyarirĩte mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona ũira ũrĩa tũrutaga wa ũhonokio nĩ tũmenyaga no wa maheni, tũtiĩkaga ũndũ ũringanĩte nawe. Tũroimbũra mehia maya Mwathani, tũroimbũra waganu ũyũ Mwathani, nĩgetha ũtuohere, nĩgetha ũtũthambie tũthere, no ririkane ũyũ nĩ waganu Ngai twĩkĩte, na waganu nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo athugundĩte gwĩka, waganu nĩ ũrĩa mũndũ athugundaga gwĩka na agatigĩrĩra nĩ awĩka na nĩ arĩkĩrĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igongona rĩrĩa ũrutĩte nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku, rĩa gũthambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩa gũthambia meciria maya makwa, thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ njega na nĩ njĩtĩkĩrĩku, nĩ tondũ nĩwe gũthambia ĩtherie. Niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, nĩ njĩkĩte maũndũ matangĩgũteithia, nĩ njĩkĩte maũndũ matarĩ na umithio, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Mehia maya nĩ tũkũmoimbũra, tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngwamba kũrũgama ithenya-inĩ mũrĩithi mwega, ithenya-inĩ rĩa athuri, nĩgetha Ngai ũhotithie kũhera mehia na mawaganu na kumbũra mehia na mawaganu ma athuri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tũrĩ na mawaganu maingĩ twĩkĩte tũrĩ athuri, tũririkane no tũrekere. Nĩ kũrĩ na mawaganu maingĩ tũhĩtĩtie, nĩ kũrĩ na njĩra tũgereire cia mĩkĩra,
nĩ kũrĩ na maũndũ twĩkĩte marĩ thithi mũno, tũrekere mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ tũrutĩte magongona ma kwambararia ngai cia Baali. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona kĩa ngai cia Baali kĩrũgame mũno na kĩhande mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No tũrĩ athuri nĩ twarũgama mwanya-inĩ na tũiga waganu ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũkũrakarĩtie Ngai. Nĩ twahera mũthĩithi mwega kwambararithia kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Maya moko maitũ nĩ maitithĩtie thakame. Maya moko maitũ nĩ mathũkũmĩte mbeca na thigino nyingĩ mũno. No mbeca ici ikoywo cikanengeranwo moko-inĩ ma mũndũ mũka agĩthiĩ kũruta nda. Ũguo nĩ thigino itũ yũraganĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya gũtherio na kũririkanwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jehova Njire tũiguĩrĩre tha. Jehova mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mehia tũrĩ athuri. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũtĩithio thuri. Tũtiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia we Ngai wa igũrũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha nĩ twoimbũra waganu ũrĩa twĩkĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kumbũra waganu ũrĩa twĩkĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ marĩa matagũtĩithĩtie na matakũgocithĩtie. Tũmoimbũre mothe nĩ tondũ nĩ mawaganu. Narĩo igũrũ rĩtĩkĩre gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtuohora. Thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtũtheria. Thakame ya Jesu Kristo ĩtĩkĩre gũtũthambia biũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ arũme Mwathani nĩ tuoka mbere yaku. Tũrĩ athuri Mwathani nĩ tuoka mbere yaku. Ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kĩambarare mũno. Nĩ ithuĩ tũgocithĩtie ndai mũno. Nĩ ithuĩ tũtĩithĩtie igongona ici cia ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ma kwambararia ngai ingĩ ng'eni thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai moko maya maitũ nĩ ũmahete indo. No indo iria tũhete tũcirutaga magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Indo iria tũhete tũcirutaga magongona-inĩ ma ndaimono. Tũcirutaga magongona-inĩ ma mbũri irathĩnjĩrwo rũĩ. Tatha ũkahurunjwo rũĩ na ũkahurunjwo mĩgũnda. Ngai kĩgongona kĩa matu na tũkoiga thakame ya ng'ondu nĩ yatheria. Nĩ ithuĩ tũtumũrĩte kanua gaitũ. Tũkoiga thakame ya ng'ondu nĩ thahũraga. Ndĩthahũraga tondũ ndĩngĩringithanio na thakame yaku Jesu Kristo. Tũrekere mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ ithuĩ tũng'eaga mbũri ici. Moko maitũ nĩmo maitĩte thakame ya mbũri makĩenda gũcindana na thakame ĩrĩa ĩtĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya ũtũrekere Ngai. Twahoya ũtũrekere tũrĩ athuri. Twahoya ũtũrekere mũrĩithi mwega. Nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ arĩithi. Nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. No tũtuĩkĩte athĩnji a andũ. Tũtuĩkĩte aruti magongona mataragũtĩithia na tũgatuĩka aruti magongona matakũgocithagia. Jehova, thakame ĩrĩa tũitĩte ndĩngĩamũra kĩndũ ona ndĩngĩtheria kĩndũ ona kĩ, tondũ nĩ ya mbũri na ndegwa. Tũrekere we mũrĩithi mwega. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Tũrekere we Jesu witũ. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha. Tũrĩ athuri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrĩ athuri thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Tũrĩ athuri thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ona bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai tũrekere Mwathani. Nĩ ithuĩ twoimagarire tũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Tũgĩtiga atumia aitũ mũthamaki wa thamaki. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria mĩciĩ ĩngĩ mabũrũri marĩa twathire. Ũyũ nĩ waganu ũtagũkenetie. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, tũrekere tũrĩ athuri mehia maya. Nĩ tũkumbũra waganu witũ. We Jehova ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ. Nĩ tũkumbũra waganu ũyũ. We Ngai nĩ tũkumbũra mehia maya. Waganu ũyũ nĩ ũtũritũhĩire mũno meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yakanĩte mũno nĩ tondũ wa mawaganu maya. Jehova mũthamaki wa thamaki, waganu ũyũ witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie, ona mo nĩ makwĩhĩtie. Ngai tũrekere. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũririkane. Ngai tũrĩithie no tũtungate no tũmenyerere.
Ngai tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, twerirĩria hinya na ũnene waku, twerirĩria ũtungata waku, twerirĩria kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũroimbũra mehia na mawaganu maitũ, tũrĩ athuri tũnyitanĩte Mwathani, twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũtũigua, twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũtũhotanĩra, twĩtĩkĩtie tũtigũitithia thakame rĩngĩ ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, tũtikũrutithia atumia mahu hĩndĩ ĩngĩ, tũtikũmahe mbeca cia gũthiĩ kũruta mahu hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ twetigithũkania na thakame ĩno, nĩ twetigithũkania na ũragani ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra tũrĩ athuri, ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra tũrĩ andũ aku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matũririkane, Ngai kĩgongona kĩa matũhotanĩre. Hotanĩra athuri aya Mwathani, na ũhotanĩre ona niĩ ndĩ mũthuri Mwathani, ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndahera mehia nginya ma kĩgongona gĩkĩ, andũ arĩa mokaga kuo Ngai. Ndahera mehia nginya maruti a wĩra, ndahera mehia ma andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twahoya ũtũrekere Jesũ witũ, twahoya ũtũrekere mũrĩithi mwega. Nĩ mawaganu maingĩ me magigi twĩkĩte tũrĩ arũme, nĩ mawaganu maingĩ me magigi twĩkĩte tũrĩ athuri. Tũrekere we Jesũ witũ, tũrekere we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũiyũirwo nĩ ũhotani tuohere. Tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthambie tũthere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũthambie tũthere tondũ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, nĩ twĩharĩrĩirie mũno gũikara harĩ we, kũigua mũgambo waku. No waganu ũyũ nĩ ũratũcokia na thutha, waganu ũyũ nĩ ũtũhatĩrĩirie mũno, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ tũtunyanĩte indo, nĩ ithuĩ tũtunyanĩte mĩgũnda, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ mae magigi. Jehova Jire, tũiguĩrĩre tha, tũthambie tũthere Mwathani, tũrĩ athuri thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku, ĩno wombire na moko maku, no kiuga nĩ kũgĩe kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya gũtungatwo nĩwe na twahoya kũrĩithio nĩwe. Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ tũrĩ athuri, tũgĩkwĩrwo tũririkane baba witũ, tũririkane we Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkumbũra waganu ũyũ witũ, nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ mũno tũtarahota kũgweta nĩ tondũ wa ruo, tũtarahota kũgweta nĩ tondũ nginya wa thoni. No tũrekere Jesũ witũ, tũrekere tu mũrĩithi mwega, tũrekere tu we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, tũrekere we tu we Ngai wa igũrũ. Tũthambie tũthere we mũthamaki wa thamaki, tũnyite guoko arĩ we Ngai. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ. Tũkiumbũra mehia maya Mwathani, tũrĩ athuri mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na tũkoimĩrania ngoro na meciria, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkwĩrirĩirie mũno, nĩ tũgũkwamũkĩria mũno, nĩ tũgũkwĩnyihĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũrekere waganu ũyũ Ngai, tũrekere mehia maya Mwathani, tũrĩ athuri a thĩ yothe Mwathani. Twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa arũme othe, na twarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa athuri othe. Rĩu ngwenda wĩthagathage wĩ mũtumia, nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩkĩte me magigi, nĩ ũĩ gĩko kĩrĩa wĩhakĩte, nĩ ũĩ gĩko kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩwe ũĩ ũru ũrĩa wĩ naguo, nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũthogothanĩtie magathogothanĩka, nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũthugundĩire gwĩka. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno me ngoro-inĩ ĩyo yaku ũthugundĩire gwĩka gũtarĩ mũndũ ũmoĩ, no ti maũndũ mangĩtĩithia Ngai, ti maũndũ mangĩgocithia Ngai. Nĩmo ndĩrenda ũtuĩke wa kumbũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
wĩ mũtumia nĩ wĩyũĩ. Nĩũĩ rĩrĩa wehotora rĩthũki umagara rĩ, rĩrĩa wehotora gacuka, nĩũĩ ũkoragwo thugundĩte gũthiĩ gwĩka atĩa. Rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku ũkirĩte ona ũgĩkera nyeni wĩ mũtumia rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ atĩa ũcirĩire gwĩka. Wĩ mũtumia ũkirĩte ũguo na ciana ciaku rĩ, ona wacirora nĩ ũkoragwo ũkĩmenya na kaĩ haha hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, we nĩwe ũĩ mahĩtia maya mothe, nĩwe ũĩ waganu ũyũ wothe, na tondũ nĩ ihinda rĩa kumbũra na nĩ Jesũ witũ warĩrekereria kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, reke itumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu, nĩũĩ nĩ nda cigana ũrutĩte, nĩũĩ kana ka mbere waikirie kĩara kĩrĩkũ, nĩũĩ ga kerĩ warutĩire thibitarĩ ĩrĩkũ, nĩũĩ ga gatatũ watwarire rũĩ rũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya mothe nĩ ũbatiĩ kumbũra na nĩ ũbatiĩ kũmaria ũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩ njũĩ wa moimbũra tondũ nĩ waganu. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana, na Ngai witũ atũhotanĩre. We nĩwe ũyũ ũrutĩte nda cigana, nda ũrutĩte cigana, nĩwe ũyũ wĩ mũtumia, nĩwe ũyũ wĩ mũirĩtu, nĩwe ũyũ maũndũ maya mothe wĩkĩte rĩ, wĩkaga rĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũrathime mũno ũgĩtĩkĩra kumbũra waganu ũyũ na ũgĩtĩkĩra kũrũgama mbere ya Ngai umbũre mehia na mawaganu maku. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũrĩ na atumia arĩa magomanĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno na arĩa ĩgũkinyĩrĩra, o rĩrĩa rĩmakinyĩrĩra na rĩrĩa ĩkamakinyĩrĩra na rĩrĩa ĩgũtũũra rĩera-inĩ, reke ĩtũũre ĩririkanagwo na ĩtũũre ĩranagwo. Nĩ tuoka mbere yaku Mwathani, tũrĩ andũ a mũhĩrĩga wa Sara, moka kumbũra mehia na mawaganu mao. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aku Ngai, nĩ kũrĩ marutĩte nda, nĩ kũrĩ marutĩte nda ĩmwe ya kerĩ ya gatatũ, ona kũrĩ marutĩire nda itanyihĩire 10 na igakĩra 10. Nĩ kũrĩ andũ Mwathani mũthamaki wa thamaki mekĩte maũndũ me magigi. Nĩ kũrĩ atumia matakũgocithĩtie, aya no magũrũ mao moimagarĩte magathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, aya no magũrũ mao moimagarĩte magathiĩ waganu-inĩ wa mĩthemba yothe. Ngai nĩ twahera mawehia na mawaganu maitũ, nĩ tũkumbũra tũrĩ atumia mawaganu marĩa twĩkĩte, mehia marĩa twĩkĩte nĩ maingĩ Mwathani, no nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, nĩ twahoya tũririkane Ngai, nĩ twahoya tũtoranĩrie Mwathani, twahoya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai ndeithia kũrũgama, Ngai ndeithia kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai ndeithia gũtua matua mega na marũmu makumbũra mehia na mawaganu makwa, na makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngumbũra wĩhia wakwa, nĩ ngumbũra waganu wakwa, nĩ ngumbũra maũru mothe marĩa ndanakorwo namo, nĩ ngumbũra thugundo ciothe ndanakorwo nacio, thugundo itacirĩire gwĩka wega, thugundo iteharĩirie gwĩka wega. Ngai nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Jehova, nda ici citũ ihana mbĩrĩra nĩ tondũ wa ciana iria ciũragĩtwo kuo, nda ici citũ ihana gĩko nĩ tondũ wa ciana iria ciũragĩtwo kuo, nda ici citũ nĩ iranunga nĩ tondũ wa ciana iria ciũragĩirwo kuo. Ti mwana ũmwe kana erĩ kana atatũ moragĩirwo nda-inĩ ici citũ, no nĩ twahoya Mwathani, tondũ nĩ kumbũra tũroimbũra waganu ũyũ, ũtũrekere mehia maya mũrĩithi mwega, ũtũrekere mehia maya Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ waganu ũyũ wĩtwĩkaga twĩhithĩte, no nĩ ũkĩte kumĩra rĩu harĩ rũciaro rwitũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Atumia aya mũrĩithi mwega nĩ arĩa mokĩte kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, arĩa moraganĩte, arĩa maitĩte thakame, arĩa mathiĩte ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, arĩa Ngai mekĩte maũndũ me magigi matangĩkũgocithia, na arĩa marambararia kĩgongona kĩa mĩhianano. Aya ingĩ nĩ mambararĩtie kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, aya ingĩ nĩ mambararĩtie kĩgongona kĩa ndaimono, nĩ mahoete Ngai nyeni.
Uyu nĩ waganu ũkũrakarĩtie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iguĩrĩra atumia aya tha nĩ tondũ wa ũragani ũrĩa moraganĩte. Gũtirĩ andũ oragani thĩinĩ wa thĩ ta atumia, na gũtirĩ andũ moraganĩte ta atumia. Gũtirĩ andũ magerete ciana ngero ta atumia, na gũtirĩ andũ moragĩte ciana nyingĩ ta atumia thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe yaku yaraga riũa. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya gũtoranĩrio nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova tũtikũragana rĩngĩ, ona twakua nda rĩngĩ tũtiĩciruta, na tũtiũraga ciana iria tũkuĩte na nda citũ. Tũtikũgocithia thamaki wa nduma rĩngĩ, tũtikũgocithia thamaki wa Saitani rĩngĩ, tũtikwambararithia ũthamaki wa nduma rĩngĩ, tũtikũhoya mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ. Twahoya ũtũrekere waganu ũyũ, twahoya ũtũrekere wĩhia ũyũ wa gũita thakame na kũnũhana, wa kũraga ciana na gũcikia kĩoro, wa kũraga ciana na gũcikia ciara-inĩ. Twanaciara ciana ciĩ ng'ima Mwathani, tũgacitiga barabara-inĩ, tũrekere nĩ tondũ ũyũ no waganu. Twanaherithia ciũmbe ciaku Mwathani, Jehova Ngai mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twenengerana moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ mehia maitũ na mawaganu maitũ tũkumbũra. We Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie mũno Ngai, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie Jehova Jire, we Jehova Rohi, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgania nĩ maku Jehova Shama, Ngai hinya witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai rĩũrĩro ritũ nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũgĩkwĩrĩra atĩ tũtikũragana rĩngĩ, tũtikũruta nda hĩndĩ ĩngĩ, tũtigwĩka abortion hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku na gĩgatuĩka gĩa gũtũgarũra. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Jehova Ngai, eheria waganu ũyũ tũkwĩhĩtie, ũtũthambie tũthere na thakame rĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha tũrĩ atumia, tũiguĩrĩre tha tũrĩ airĩtu, tũhotanĩre Ngai wa ma, tũhotanĩre Ngai wa igũrũ. Tũtigũkararia kiugo gĩaku hĩndĩ ĩngĩ, tũtigũkararia kiugo gĩaku hĩndĩ ĩngĩ, tũtigũkararia uga waku hĩndĩ ĩngĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩtĩkia nĩ ũiguĩte kĩrĩro gitũ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Sifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte o wega, na nĩndĩrakena nĩ kũmenya Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ araigua gũthaithana gwitũ. Ngai witũ nĩ araigua mahoya maku, akaigua mahoya makwa, nĩ tondũ ũmenyete waganu na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkũigua na nĩ ekũnjigua, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũingĩrĩte na tũkarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa athuri na atumia. Ndĩrenda twĩharĩrĩrie nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ nĩ tondũ wa waganu wa anake, waganu wa airĩtu. No waganu wa anake na wa athuri nĩ ũthiaga ũkaringana, waganu wa airĩtu na atumia nĩ ũthiaga ũkaringana, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Wĩ hau na wĩ mũirĩtu nĩ wĩyũĩ. Kanitha-inĩ ũĩkaine wĩ mũirĩtu gathirange, kanitha-inĩ ũĩkaine wĩ intercessor mwega, mũirĩtu ũtarĩ mũhiku no wahikire tene. Mwathani arogocwo. Nĩ wega umbũre wĩhia na waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha Ngai witũ akũiguĩrĩre tha,
na Ngai witũ akũhe hinya na Ngai witũ akũhe ũhoti. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha wehererio thoni cia ũhonokio. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũtũnganaga namo magakorwo marĩ thoni cia ũhonokio. Tũgakorwo nĩ waganu ũrĩa twekire rĩrĩa twarĩ ũhonokio-inĩ kana rĩrĩa twarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maũndũ macio na matũra no moimagĩra gũkamenyeka ũyũ mũirĩtu ararĩ mwaganu. Nĩ gũthiaga gũgatuĩka nĩ kũrekwo ũhiki mũtheru, ũhiki wa kanitha, no nĩ ũkoraga thutha wa kĩhiko kĩu tũreta kĩhiko gĩtheru, gatagatĩ-inĩ ka mwanake na mũirĩtu, nĩ ũthiaga ũkahokora nĩ kĩaharaganio nĩ Saitani, tondũ andũ aya mathire kũhenanĩria kĩgongona-inĩ, mathire kũhenanĩria wĩra-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai, makĩnyitithanio nĩ mũtungatĩri atoĩ, no makoretwo marĩ athuri, mũthuri na mũtumia, no kũmenyekanaga kana makehitha nguo-inĩ ya mwanake na mũirĩtu. We nĩwe ũĩ waganu ũrĩa wĩkĩte wĩ mũirĩtu, nĩwe ũĩ ngero iria ũgerete, nĩwe ũĩ nyũmba ĩyo yaku ũrĩhagĩrwo nũ, nĩwe ũĩ mahũru marĩa mothe ũgereire thĩinĩ wamo, nĩwe ũĩ mawaganu marĩa mothe ũgereire thĩinĩ wamo, nĩwe ũĩ mawara marĩa mothe ũhũthagĩra nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ waikia mũndũ box. Ngai arogũteithia, Ngai arondeithia, Ngai arokinyanĩria wega na ũtugi wake igũrũ rĩaku. Wĩ mũirĩtu ririkana, na nĩngwenda gũkũririkania ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainĩte akoiga atĩ airĩtu mwetirwo ikeno nĩgetha mũkenagie Ngai. Thikũ ici mũtirakenia Ngai, wĩra wanyu nĩ gũkenia tũguka, nĩ gũkenia nake, nĩ gũkenia thuri ene. Mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩtuĩkĩte ihũa rĩa arũme, no rĩtituĩkĩte ihũa rĩa Ngai. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na ũkabatara wĩtaũkwo nĩgetha umbũre waganu waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũkoimbũka rũciũ ona wageria kwĩhitha. Njĩra ciaku icio geraga no ikamenyeka rũciũ ona wageria gũcihitha. Mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ wega umbũre waganu ũcio waku, tondũ nĩ Ngai ũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ na nĩ Ngai warĩheana. Tũtiũĩ Ngai ekũrĩheana hĩndĩ ĩngĩ ihinda rĩrĩkũ, na Ngai nĩ aheanaga mĩeke ĩno mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa andũ gwĩtaũkwo na nĩ tondũ wa andũ kwĩmenya, tũgaikara tũkiumbũraga mehia maitũ, tũgaikaraga tũkiumbũraga mawaganu maitũ, tũgaikara tũkĩraga Ngai atũririkane na tũhotanĩre, tondũ tũrĩ andũ na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai witũ no wage ũtũũro-inĩ witũ, no wage thĩinĩ witũ, na no twage gũkorwo tũrĩ andũ marĩ na mwerekera. Ngai witũ arokũrathima na kũiguĩrĩre tha we mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ wa waganu ũyũ waku. Wetĩkĩra kũumbũra thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ gũgũthambia na nĩ gũgũtheria, nĩ gũkuohora cioho-inĩ icio ciothe, na harĩa Ngai arĩ kũrathimĩra na mũciĩ nĩ ũrĩtuĩka mũciĩ mwega wa mũtumia ngatha. Thikũ ici atumia ngatha matitũraga, arĩa monekaga ta marĩ ngatha nĩ gũkirĩrĩria makiragĩrĩria. Thikũ ici atumia ngatha mationekaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mohinga thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia andũ. Ngai witũ arokũririkana we mũirĩtu ũyũ, Ngai witũ arokũririkana we mwarĩ wa Ithe witũ, o harĩa ũrĩ Ngai akũhotanĩre. Nĩ wega kumbũra wĩ mũirĩtu, ona tondũ muonaga ngĩtongoria nyĩmbo kanitha-inĩ, niĩ ndutĩte ndainya no nyonekaga ndĩrĩ o kairĩtu kanini. Ona tondũ muonaga ndĩ yuthi-inĩ, niĩ ndahikire tene, ndikoragwo ndĩ rebo-inĩ ĩyo ya yuthi. Nĩ wega kumbũra waganu tondũ nĩ waku na nĩwe ũĩ, na njĩra ici ũgerete we nĩwe ũciũĩ, rũgendo rũrĩa ũnyitĩte we nĩwe ũrũĩ, njĩra iria ciothe ũgeraga nĩwe ũciũĩ. Ithuĩ nĩ kwaria tũraria kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩtĩkĩria tumbũre waganu witũ ũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ waguo. Wĩ mũirĩtu nĩ wega kumbũra mawĩhia na mawaganu maku. Nĩ njũĩ wĩ kĩhiko-inĩ gĩa atumia na atumia, nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ lesbian, no nĩwe ũkoragwo wĩ mũnene wa yuthi thĩinĩ wa kanitha-inĩ kwanyu. Nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ lesbian, no nĩwe ũkoragwo nengeretwo tũirĩtu tũnini, ũtũtũrĩin, teenagers thĩinĩ wa kanitha-inĩ wanyu. Nĩ njũĩ ũkoragwo wĩ lesbian, no nĩwe ũkoragwo wĩ mwarimũ wa Sunday school, wĩ mũirĩtu mũnyinyi, no ũkoragwo wĩ lesbian.
nĩ wega kumbũra waganu ũyũ, nĩ wega kumbũra mehia maya, wĩre Ngai akũrekere, Ngai akũririkane na Ngai agũtoranĩrie, tondũ nĩkĩo kiugo kĩratwarĩria gĩgatwĩra thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũraini ka 20, nĩ tũkumbũra waganu witũ we Jehova, ona mehia ma maithe maitũ nĩ ũndũ nĩ tũkwĩhĩtie. Ti itherũ nĩ wĩhĩtie Ngai rĩrĩa ũrarũgama kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia, wĩ waganu, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ wĩhĩtie Ngai. Rĩrĩa ũrarũgama kĩhiko-inĩ gĩa atumia gwa atumia na ũgakorwo nĩwe mũtongoria wa yuthi, wĩ waganu-inĩ, nĩ wega umbũre waganu ũyũ, wĩre Ngai akũririkane, wĩre Ngai agũthambie na agũtherie, wĩre Ngai akuohere, wĩre Ngai akũririkane, nĩgetha ũtuĩke mũirĩtu mwega na ũtuĩke gĩkeno kĩega kĩa Jesu Kristo, gĩkeno kĩega nĩgetha ũkenagie Ngai, tondũ wetirwo ithaga, wetirwo gĩkeno wĩ mũirĩtu nĩgetha ũkenagie Ngai. Ngai arokũririkana na agũtoranĩrie. Ngai nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki wa thamaki, tũrĩ airĩtu Mwathani, nĩ twanekora tũrĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ twanekora twĩ mawaganu-inĩ motharia na ũmaraya, na tũgekora nĩ twahikire no aciari aitũ moĩ twĩ thukuru, tũgekora tũrĩ atumia a andũ, na tũgekora tũrĩ igongona-inĩ cia Ngai tũtukanĩtie. Nĩ tondũ wa waganu ũyũ tũrĩ airĩtu, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere waganu ũyũ Mwathani. Nĩ twanekora nĩ tũrutĩte nda, nĩ twanekora twĩ lesbian, Ngai tũrekere waganu ũyũ, tũrĩ airĩtu tũrekere. Nĩ twanekora tũgĩkenia arũme handũ ha gũkenia Ngai, ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩ airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, ũmũthĩ ũyũ matirakenia Ngai wa igũrũ, nĩo mararĩo maica nao, nĩo mararĩa maica. Nĩ njũĩ wanarĩo maica nawe, wanatũma mũciĩ wene ũite maithori wĩ mũirĩtu. Aria kiugo gĩkĩ kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, umbũre waganu ũyũ. Ngai nĩ tondũ wa waganu ũyũ tũrekere maũndũ maya Mwathani, tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũrĩithi mwega. Ndahoera airĩtu aya Mwathani, managerera njĩra itagũkenetie, managerera njĩra itakũgocithĩtie, maneka maũndũ me magigi. We Ngai wa igũrũ, we ũiguaga tha, iguĩrĩra airĩtu aya tha, managa gũtuĩka gĩkeno gĩa gũgũkenia, magatuĩka gũkenia arũme, magatuĩka gũkenia andũ athĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ moimbũra mehia na mawaganu mao, marekere mawaganu maya Mwathani, marekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu witũ, twahoya ũtwarane na ithuĩ we mũrĩithi mwega, twahoya ũtwarane na ithuĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra airĩtu aya tha, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai, ĩtĩkĩra kũmatoranĩria mũrĩithi mwega. Gĩkĩ ti gĩkeno gĩa gũgũkenia, no nĩ gĩkeno gĩa gũkenia thĩ ĩno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, airĩtu aya nĩ mathiĩte menjaga, nĩ mathiĩte makĩonanagia njaga ciao, nĩ mathiĩte makĩonanagia mĩĩrĩ yao. Nĩ twahera mehia maya Mwathani, onao nĩ maherete waganu ũyũ Ngai, na tondũ nĩ mekumbũra na nĩ moimbũra na tũnua twao, tuĩka wa kũmarekera na kũmathambia na kũmatheria, tuĩka wa kũmaririkana na kũmatoranĩria. We Ngai ũraitire thakame ya mũrũguo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thakame ĩno ĩkuĩte na ĩgatheria. Jehova Ngai, nĩ twahoya gũthereria airĩtu aitũ, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtheria airĩtu aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wohanagĩra airĩtu aya nĩ maingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, we ũiguanagĩra tha. Jehova, ũndũ ũyũ nĩ wonete ũrĩ magigi maitho-inĩ maku, ũkoragwo ũrĩ magigi kiugo-inĩ gĩaku, ũkoragwo arĩ ũndũ wa ũrathoni mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ moimbũra mawĩhia na mawaganu mao, kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ ona harĩa mehia maitũ matunĩte ta mĩri ya gakarakũ,
wendo kuigua thina kumatheria ni ukumatheria matuike o taira theria mehia mairitu aya maririkane ni tondu ni uri hinya maririkane ni tondu ni uri uhoti maririkane ni tondu wi mwihokeku maririkane ni tondu ni uri hinya we Ngai wa iguru we othamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini giki ti gikeno kiri thiini wa iritu ni waganu uri thiini wa iritu no Ngai wakwa mwathani wakwa tondu ni moimbura mehia mao ni metikira kumbura mawehia na mawaganu mao Jehova Jile maririkane aya matari na mwihoko mahe mwihoko aya matari na gikeno mahe gikeno aya Ngai kigongona kia mothurite no kamura magatahwo meciria mao ni saitani Jehova maiguirire tha umarekere mawaganu mao umarekere mehia maya muriithi mwega umarekere waganu uyu Ngai ndamaiga moko-ini maku muriithi muthamaki wa thamaki umareithia riwe matungate no mamenyerere ona wigocithie ni tondu ni uri hinya ona wigocithie ni tondu ni uri uhoti nigetha gikeno giki gicoke nyumba-ini yaku nigetha gikeno giki gigukenagie we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai nindagutia na ndagukumia Jesu muthamaki wa thamaki we othamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ndakwinyihiria muno ni tondu ni uri hinya ndakwinyihiria muno ni tondu ni uri uhoti ndakwinyihiria muno ni tondu ni uthamakaga thi ino yothe ona ugathamaka matu-ini nikio tugomanite tumbure mawihia na mawaganu maitu ni uthikiriirie mawaganu ma thuri ni uthikiriirie mawaganu ma atumia riu urathikiriria mawaganu ma iritu tuika wa gutuohera tuika wa gututhambia tuika wa gututheria we Ngai wa iguru we muriithi mwega turirikane ni tondu ni uri hinya turirikane ni tondu ni uri uhoti we Ngai kigongona kia matu-ini reke gikeno giki gitigathire nyumba-ini yaku reke gikeno giki gitigathire maitho-ini maku ni tondu airitu metitwo ikeno ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria airitu aya na ndamohorithania na mawaganu mothe moimburite ndamohorithania na mehia mothe maritie iguru riamo ndamohorithania na maundu mothe maritie kuma ngoro-ini ciao na ndetikia we uthambanagia na thakame ria itikire mutharaba iguru we niwe ututheragia na ugatwamura Ngai wakwa mwathani wakwa twamure turirikane ni tondu ni uri hinya turirikane ni tondu ni uri uhoti turirikane ni tondu wi mwihokeku we atoranagiria andu aku tutoranirie we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru Jehova nĩ ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku nĩ ũgĩkwĩrĩire mũtharaba igũrũ nĩ ũratũmire mũrũguo nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ na nĩ gĩetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao Ngai wa igũrũ tũthikĩrĩrie Ngai wa igũrũ twamũkĩrie twakaya Ngai wa igũrũ tũhotanĩre Ngai wa igũrũ ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũkayo witũ ĩtĩkĩra gũtwehereria mawaganu maya mwathani nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na tuge Jesu nĩ mwathani tũhote kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki tũhote kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ arĩ hinya tũhote kwanĩrĩra na kuga ũhotani nĩ waku nĩtwakwambararia mũno Ngai witũ nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi nĩtwakwambararia mũno mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri we Ngai kĩgongona kĩa ma we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩhotanaga we kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga kĩgongona kĩrĩa gĩtheragia nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩndakwambararia mũno nĩndakũgoca mũno nĩndagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ wa mũrutĩre waku wa wĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ wĩ Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Turi mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrehetwo
kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14 kamũra-inĩ ka 20 gakumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na twarĩkanĩra tũrĩ athuri tumbũre mehia maitũ, nĩ tumbũrĩte. Twarĩkanĩra tũrĩ atumia tumbũre mehia maitũ, nĩ tumbũrĩte. Twarĩkanĩra tũrĩ airĩtu tumbũre mawĩhia maitũ. Ndĩrenda tũingĩre mwena-inĩ wa anake anyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na mwĩke wega, inyuĩ gũtarĩ na ũndũ mwetigĩria ngoro-inĩ cianyu, inyuĩ mwetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu manyu, inyuĩ mwetĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, inyuĩ mwetĩkĩra kuga nĩ twĩkĩte, inyuĩ mwetĩkĩra kuga nĩ twaganĩte, inyuĩ mwetĩkĩra kuga nĩ twĩhĩtie Ngai, tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũiguĩte waganu wa athuri, nĩ tũiguĩte waganu wa atumia, nĩ tũiguĩte waganu wa airĩtu. Ngai arotũteithia. Anake anyinyi thikĩrĩriai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Waganu wanyu nĩ ũtũmĩte ũcamba ũthire thĩinĩ wanyu, mũgatiga gũtuĩka njamba nĩgetha mũgocithie Ngai, mũgatiga gũtuĩka njamba nĩgetha mũtĩithie Ngai. Ũcamba ũrĩa mwĩnaguo nĩ wa waganu, waganu wa gũthiĩ na atumia akũrũ, waganu wa ũmaraya, waganu wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, waganu wa ũrĩu, waganu ũrĩa ũĩ nĩguo wĩ thĩinĩ waguo wĩ mwanake. Ĩtĩkĩra kũumbũra. Wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ wanahenania wĩ mwanake gathirange, no ũtũrĩte wĩ mũthuri. Wĩ kĩgongona-inĩ wanahenania wĩna ũcamba mũingĩ mũno, kana wĩna hinya mũingĩ mũno, kana wĩna ũhoti mũnene mũno, no wanakorwo nĩ kũhenania ũrahenania, tondũ thingu ũrĩa wĩnaguo nĩ wa kwĩhitha. Ũcamba ũrĩa wĩnaguo nĩ wa waganu. Ũcamba ũrĩa wĩnaguo nĩ wa kũmakia atumia ene, nĩ wa kũmakia airĩtu. Ũcamba ũcio ndũratũteithia. Ũcamba ũrĩa tũrabatara nĩ wa kũinĩra Ngai ũkainainia ndaimono, nĩ wa kũgoca Ngai ũkamakia Saitani, nĩ wa kugĩrĩria ndaimono cikehera thĩinĩ wa airĩtu, cikehera thĩinĩ wa anake arĩa angĩ, cikehera thĩinĩ wa atumia ona athuri. Nĩ wega umbũre waganu waku we wĩ mwanake, tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa kĩgiragia ũgĩe ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩgiragia umĩranie ngoro na Ngai. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maku mathate na mathahe, kwaya gũkorwo gĩgĩko wekire gĩtagocithirie Ngai, gĩtagocithagia Ngai. We nĩwe ũhũthagĩrwo nĩgetha ũthiĩ kũigĩrĩria ateti matũũra matiganĩte. We nĩwe ũhũthagĩrwo nĩgetha ũkarute mawĩra marĩa me magigi. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo. Ũcamba ũcio ũrona ũkĩhũthĩrwo ũkarĩhwo ciringi 200 tu. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkĩgocithia Ngai na ũgĩtĩithia Ngai. Nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkaga wĩhithĩte, nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkaga ũkĩhenagia andũ wĩ mũhonoki, nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa wĩkaga wĩ mwanake. Nĩ ihinda rĩa kumbũra mehia na mawaganu, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai akũririkane, tondũ wĩ mũndũ mwanake mwaganu, wĩ mwanake wĩ mehia maingĩ mũno, wĩ mwanake ũĩkaine na ũici, wĩ mwanake ũĩkaine na waganu, wĩ mwanake ũĩkaine na kũrumana na kwaria ũru. Maũndũ macio mothe makoretwo marĩ thĩinĩ waku. Ĩtĩkĩra kumbũra mehia maku, ũmaneane kũrĩ Mwathani, ũmaneane kũrĩ Ngai witũ, nĩgetha Ngai akuohere. Na tondũ ũrĩ na ũhoti ũcio wĩnaguo, nĩ ũtige kwanangwo nĩ Saitani, nĩ ũtige kũhũthĩrwo nĩ ndaimono, nĩ ũtige kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Ũhoti ũcio wĩnaguo nĩ ũtige kũhũthĩrwo nĩ ndaimono, reke ũhũthĩrwo nĩ Ngai, reke ũhũthĩrwo kĩgongona-inĩ, reke ũhũthĩrwo kũrutĩra Ngai wĩra, reke ũhũthĩrwo wega-inĩ wa Ngai no tugi-inĩ wa Ngai. Ũhoti ũcio wĩnaguo ti wa kũhũra andũ ngeta. Ũhoti ũcio wĩnaguo ti wa kũiya andũ ibeti. Ũhoti ũcio wĩnaguo ti wa kũnengerwo ngari ũkoheria andũ njĩra-inĩ, atĩ we ũkoragwo wĩ mũici wa barabara iria nene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokuohora, Ngai witũ arokũhonokia, Ngai witũ arokũhotithia kumbũra wĩhia na waganu waku. We mwanake ũyũ nĩwe ũĩ njĩra iria ũhũthĩrĩtwo nacio, nĩwe ũĩ mĩario ĩrĩa waragia ya waganu, nĩwe ũĩ mĩario ĩrĩa waragia ũru, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrumanaga. Ĩra Ngai agũteithie, ĩra Ngai akũhotithie,
ĩra Ngai akũhonokie, nĩ tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, tuoka mbere yaku tũrĩ anake, tũtigũkenetie. Ũhoti witũ ũkoretwo ũgĩteithia ũthamaki wa ngoma, ũhoti witũ ndũteithĩtie kĩgongona gĩaku, ndũteithĩtie ũhonokio-inĩ waku, no nĩ twahoya ũtũgarũre, nĩ tondũ nĩ twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ tũrĩ anake, na tũiga wanake witũ tũkũũhotha wĩra-inĩ wa Jesũ Kristo, tũkũũhotha wĩra-inĩ wa Ngai. Wanake witũ tũkũũneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, tũtigũtũmĩkĩra ndaimono rĩngĩ, tũtikũinamĩrĩra andũ mena hinya rĩngĩ, tũtikũinamĩrĩra andũ na hoi mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ, tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩ anake nĩ tũgũkũgocithia, tũrĩ anake nĩ tũgũgũtĩithia, tũrĩ anake nĩ tũkumbũra mũno na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya gũteithio mũno nĩwe Ngai, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ti itherũ twĩ na ũhoti tondũ tũrĩ njamba njĩthĩ, no nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha tondũ wĩ thĩ witũ wothe tũwororeire marima kwa ngoma, tũworereire njohi-inĩ, tũkawĩingĩria ndawa-inĩ cia kũrebia. Gwitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tuohore, nĩ tondũ nĩ tuohetwo nĩ njohi. Tuohore mũthamaki wa thamaki, ohora anake aya Ngai kĩgongona kĩa ma, ohora anake aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe ũmoĩ makĩria ma ũrĩa meyũĩ. Jehova angĩ mararaga mĩtaro o makĩĩtaga njamba, angĩ mararaga marĩa rĩu o makĩĩtaga njamba, angĩ nĩ agwĩtheca ndawa cia kũrebia na cindano o makĩĩtaga njamba. Ti itherũ nĩ njamba cia mawaganu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, aya metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao marĩ anake, ndahera mehia mao, ndahera mawaganu mao, na tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku gĩothe nĩ kĩoimbũra mawĩhia na mawaganu, mũthamaki wa thamaki, mohere mawĩhia mao. Ndambararia moko makwa na igũrũ, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra Ngai wakwa mũrĩithi mwega, aya metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, reke mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Twandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, twandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tũtoranĩrie Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũtoranĩrie we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Jehova, aya nĩ athuri metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Aya nĩ atumia Mwathani metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Aya nĩ airĩtu mũrĩithi mwega, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Aya nĩ anake Jesũ kĩgongona gĩtheru, metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Mathambie no matherie na thakame rĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ Ngai, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani, aya moiga matiĩcoka waganu-inĩ, nĩ metĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo waku, nĩ metĩkĩra gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Twagũthaitha rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa airĩtu aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani. Igũrũ rĩa anake aya na ciana ici Mwathani, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamatigithũkania na magongona mothe ma Saitani, ndamatigithũkania na thakame ĩrĩa yothe maitĩte ndĩkae kũmabuata kana kũmoima na thutha. Ndamatigithũkania na ũraganio wothe moraganĩte, ndamatigithũkania na roho wothe wa ũmaraya na roho wa ũtharia, ndamatigithũkania na ũici Jesũ kĩgongona kĩa ma. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũthamakaga matu-inĩ, nĩ twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, maũndũ matangĩgũteithia baba witũ. O mũndũ na rebu ĩrĩa arĩ, o mũndũ na ĩnji ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo,
tutiraguteithia Mwathani, no nĩ twahoya nĩ tondũ wa waganu ũyũ, ũtũrekere ũtũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, tuge Jesu nĩ Mwathani, tuge Jesu nĩ Mũthamaki, nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku, tũgũkumbũra gũkũ thĩ ĩno, nawe ũgatumbũra igũrũ. Nĩ tuoima wanake-inĩ wa gũthira, nĩ tuoima ũirĩtu-inĩ wa gũthira, nĩ tuoima ũtumia-inĩ wa gũthira, nĩ tuoima ũthuri-inĩ wa gũthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Waganu ũyũ nĩ ũgũtũnina, mehia maya nĩ megũtũnina, nĩmo megũtũma ng'aũranie thĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, anake nĩ matonyete ihiko-inĩ cia anake kwa anake, ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, iria ikũiragia ngoro wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, iria ciatũmire ng'aũranie Sodom na Gomora. Nĩ ndakũnenehia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũrĩithi mwega. Anake nĩ maigua waganu wao, nĩ megũgũcokerera Jesu witũ, nĩ moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani. Igua tha we Ngai wa igũrũ, igua tha Jesu witũ, igua tha Mũthamaki wa thamaki, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi Ngai, tũtiĩkĩte ũndũ wa gũgũtĩithia, tũtiĩkĩte ũndũ wa gũkũgocithia, tũtiĩkĩte ũndũ wa gũkwambararithia, no nĩ twahoya gũtherio, nĩ twahoya kwamũrwo, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha, nĩ twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũkaire ngoro nĩ ithuĩ, ndũkaire ngoro nĩ ithuĩ, ndũgatũtiganĩrie Jesu witũ, tũgĩkayaga, tũkĩrĩraga, tũgĩgwĩtaga, tũgĩitaga maithori, ndũkae gũtũtiganĩria. Twĩ kĩrĩndĩ gĩaku, tũrĩ andũ aku, tũririkane Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku, tũtikũgerera njĩra itegũkũgocithia, nĩ tũkũgerera njĩra ciaku nĩgetha tũgũtĩithie. Jehova Mũthamaki wa thamaki, we ũtheragia, we wamũraga, we wohagĩra, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na niĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũrekere Mwathani mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũrĩithi mwega, tũrekere we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũthambie tũthere. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ wega we ũthambagia na ũgatheria, nĩ wega we mũtheria wa betha, nĩ wega we mũtheria wa thahabu, nĩ we ũtheragia ngoro ici, nĩ we ũtheragia meciria maya, nĩ we ũtheragia mĩĩrĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgũkumbũra gũkũ mũhuro wa riũa, twanĩrĩre tuge we wĩ Ngai, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai cia tatha wa mbũri, tũtikũhoya ngai cia kwarahũra ngomi, tũtikũhoya ngai cia kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Tũtirĩ na thirĩ tũrarĩha wa cũcũ witũ, tũtirĩ na thirĩ tũrarĩha wa mankũ maitũ, thirĩ nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ ngomi tũkwarahũra, gũtirĩ mahinya maitũ mekũhũthĩka ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Jehova nĩ twaigua na nĩ watũigua, waganu witũ nĩ twaũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twaigua Ngai, tũhotithie Mwathani gũikara wega-inĩ waku, gũikara kiugo-inĩ gĩaku. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai, nĩwe tũgũtũũrĩra. Tũtikũnyararithia rĩtwa rĩaku, tũtikũnyararithia rĩtwa rĩaku. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ thengio nĩ gũtuohera, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya ũmaraya na ũtharia, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya kũruta mahu, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya ũragani, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ thengio nĩ gũtuohora mĩnyororo-inĩ ya ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩra
tũigwĩrĩra tha. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, wĩ ũhonokanagia, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, we mwene thayũ, we mwene ũhoti, we mwene hinya, we wamũranaga, we ũtheranagia, we ũtuaga cira na kĩhoto. Jehova nĩ thengio tondũ twĩrĩte atĩrĩrĩ, ona mehia maitũ mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ũkũmatheria hotaira na guoya wa ng'ondu. Tũthengerie waganu ũyũ, tũthengerie mehia maya marĩ thĩinĩ wa meciria maitũ. Thakame itũ ĩhana waganu, mĩĩrĩ itũ ĩhana waganu, tũranungo mehia matheri. No tũrekere Ngai wa igũrũ, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere Jesũ witũ, tũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai Ithe. We ũtanogaga nĩ gũtũtetera, we ũtanogaga nĩ gũtwarĩrĩria, we mwarĩrĩria wa mĩoyo itũ, we mwarĩrĩria wa mĩĩrĩ ĩno itũ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ũtairagio ngoro nĩ ithuĩ, hũiragio ngoro no waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ twaibũra mehia maitũ ũrĩa maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũthamaki wa thamaki. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ, na nĩ twakwambararia mũno. We watũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ, nĩ gwĩtĩkĩra tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ. We watũthambia na watũtheria wĩ Ngai, we watũhotanĩra wĩ Ngai, we watuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wĩ Ngai, we watuohora mawaganu-inĩ maya wĩ Ngai, we Ngai watũiguĩrĩra tha wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, na nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ athuri, nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ atumia, nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu watũiguĩrĩra tha, tũrĩ ciana nyinyi watũiguĩrĩra tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ tũgũgũtũũrĩra, nĩ twatua matua mega na marũmu, nĩ twatua matua mega gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũtũũra tũrũmĩrĩire njĩra ciaku. Tũtikũgocithia ndaimono hĩndĩ ĩngĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkũgocithia rĩĩtwa rĩaku, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũtĩithia rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre, na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ. Kamũra-inĩ ka mũico ngĩrĩkia thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũra-inĩ ga 21 ngĩrĩkĩrĩria na gũthoma 22 nĩgetha ndĩkĩrĩrie basi icio. Tondũ wa rĩĩtwa rĩaku-rĩ, twagũthaitha ũtige gũtũthũũra, ona kana ũreke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki kĩa riri waku gĩthahio. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, ndũgagĩthũkie. Mũra-inĩ wa 22 nĩ harĩ Ngai ona ĩmwe ya maheni ya andũ arĩa matakũĩ ĩkĩhota gũtũma mbura yure, ona kana matu mahote kwĩyuria mbura
momene githĩ we towe ũngĩhota we Jehova Ngai witũ tondũ ũcio we nĩwe tũrĩcũthagĩrĩria nĩ gũkorwo we nowe wĩkaga maũndũ macio mothe matua macio twatua makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani we nowe tũrĩcũthagĩrĩria tondũ we nĩwe ũhotaga maũndũ manene mekĩke ririkana kiugo gĩkĩ nĩtũgĩthomete no roho wa Ngai atũteithia gũkorwo tũkĩrũgama nakĩo mwanya-inĩ nĩgetha tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ na nĩgetha tuge Jesu nĩ mwathani na nĩgetha arĩa ona matoimbũrĩte moimbũre na arĩa metĩkie na arĩa megũtwarana na ithuĩ matwarane na ithuĩ o tũgĩthiaga na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na tũranyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũratungata tũrĩ nĩyo Mother Church itũ ya igongona ciothe cia Theophilus. Ngari ya kĩrathimo kũrĩ atungatĩri arĩa othe tũtungataga nao igongona ciothe cia Theophilus arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga. Ndari ya kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na arĩa me training Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Jesu mũrũ wa Ngai aromũtũria na aromũririkana maũndũ-inĩ mothe. Ngenda kũmwĩra mũtũre Ngai-inĩ na mũtũre mwĩiguĩte mathani-inĩ ma Ngai na ngenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya othe mahonoka, igũrũ rĩa atumia aya othe moimbũra mehia mao, igũrũ rĩa airĩtu na anake aya othe moimbũra mehia mao. Ũmũthĩ uma mũthenya wa umbũri ithuothe tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na wega wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, wega wa Ngai witũ ũrokũigana. We mũthuri nĩ woimbũra mehia maku tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ wĩyũĩ. Nĩ woimbũra waganu waku tondũ nĩ ũĩ na nĩ wĩyũĩ. Mũtumia taguo nĩ woimbũra mehia na mawaganu maku tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ wĩyũĩ. Mũirĩtu nĩ woimbũra mehia na mawaganu maku tondũ nĩ ũmoĩ na nĩ wĩyũĩ. Mwanake o taguo na mwana mũnyinyi taguo. Rathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra na kũneana ngoro cianyu kũrĩ Mwathani. Roho wa Ngai aromũteithagia mũthenya no tukũ mahinda-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũromũigana, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoragia. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa cioho icio ciothe mũrohetwo tondũ nĩ mwetĩkĩra kuohorwo, nĩ mwetĩkĩra kumbũra mawaganu manyu mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kiugo kĩa Ngai kĩmũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Ndaria ũtugi wa Ngai ũikarage na inyuĩ na mũhumbwo riri wa Ngai na mũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Raha cia thĩ nĩ irathira, maũndũ ma thĩ nĩ marathira, kĩndũ gĩothe kĩrĩa twĩgwatagĩrĩra tũkona tarĩ kĩo ngai cia thĩ nĩ kĩrathira. Ngai ũrĩa ũgũtũũra nĩ Jesu Kristo. Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo, no cio ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai, mũrotũũrio nĩ Ngai, mũrotũũra mwĩhokete Ngai, mũrotũũra mũcanjamũkĩte nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Mũrotongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ndũgacoke kwĩhia, mũtigacoke kwagana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5:5, mũndũ angĩkonwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩoimbũre ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie na nĩ watuĩka wa kumbũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie woe kagondu kana kamwatĩ kana kaharika karĩ kaigongona ũgatwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai ehokeire gũkorwo arĩho mahinda-inĩ macio. Waganu waku nĩ ũĩ, ũritũ waku wa waganu nĩ ũĩ, wĩmenye na wĩtaũkwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Umbũre mehia na mawaganu maku na woe kabũri gaku ka igongona, woe igongona rĩaku ũthiĩ ũtware kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana,
Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũrũĩrĩra, wega wa Ngai ũroikara hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe nawe. Ngai witũ amũrĩithie na mũtungate na amũmenyerere. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tweikia gĩkabũ-inĩ kĩmwe na twaiganĩra thĩinĩ wa gĩkabũ-inĩ kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, tondũ kiugo gĩtwĩrire tumbũre waganu witũ, Ngai nĩ egũtũigua, tumbũre mehia maitũ, Ngai nĩ egũtũigua. Kwa gũkorwo ũrateretha biacara-inĩ, ciana ciaku irateretha ihiko-inĩ ciao, nĩ tondũ wa mawaganu maku, nĩ tondũ wa mawaganu ma maithe, na tondũ nĩ twahera maũndũ maya mothe, Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Tũtigetĩkĩre gũcoka na thutha, twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngamwĩra ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ maya tũteithĩtio nĩ Ngai gũkorwo twĩkuo, gũkorwo twĩho, gũkorwo tũgĩtungata niĩ hamwe nawe. Ũrĩ mabũrũri ma nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ũiganwo nĩ thayũ wa Ngai, na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai, na riri wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Mũciĩ waku nĩ muohore, ũtũũro waku nĩ muohore, maũndũ maku mothe nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Hau nĩho tũgũkinyia ũtungata witũ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa tũkwĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngamũtiga moko-inĩ mega ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, arĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, nake akĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church kũrĩa itũũra rĩa Gĩthurai 44. Ngamũtiga moko-inĩ make, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nawe Reverend Rachel ũgĩthiĩ na mbere, Ngai akuonekanĩre, ngakũhitha wega-inĩ wa Ngai, ngakũhitha ũtugi-inĩ wa Ngai, ngagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ngagũtigithũkania na wara wothe wa Saitani, na ngagũtigithũkania na mbara ciothe. Ngagwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Wĩ mwamũre, wĩ mũthure, wĩ mwĩte, tungatĩra Ngai, mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ, na no tũkuonana nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ no mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
o gatano ka mbere ka o mweri. Wi munene Ngai, wi mutheru Ngai, ni utukirireirie mawihia na mawagano, ni ungiri guturaga, ni ungiri gututua tume kanua-ini gaku, ni ungiri gutwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa kirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria, tũciamanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri namo monthly prayers. Mũthenya wa ũmũthĩ mathĩna makwa mothe Saitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma gũkũ ndĩ mũrathime na ndiĩtigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tukahoya twĩtĩkĩtie na mana Roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, mekorakora matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomagie ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua jaji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie ũrĩa kũngĩtuo, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura moyo, tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogucenjeria muiguire wa maundu, Ngai arotuma matu maku maigue maundu mega, ona maiguite maundu me magigi, Ngai arotwika wa kumagarura. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegera magĩtuĩka makĩohorwo nĩ thayũ, onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ Egomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Theophilus TV.
nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.